no ni njukite maita maiganona na ngaheana kiria ndirenda nigetha tuonane nigetha twarie nawe tuonane nawe no kindu kia beda bila go stop ngirwa tiri kanitha no ri tutirenda hujia mari na kanithongi kindu kia mbere kindu gia keri ngirwo kuona Bishop Ben no ginya kwarĩrĩrio wabici-inĩ woneke kana nĩ mũndũ nĩ akũheo rũtha kĩndũ gĩa kerĩ kĩndũ gĩa gatatũ ngĩonio Bishop Ben kũrĩ arĩa mamuonaga na kũrĩ andũ matangĩmuona na tondũ niĩ ndĩ mũhunjia na ndĩna kanitha kayore na ndendaga twarie nawe nĩgetha tũgarũre kanitha ũyũ tondũ nĩ ndarĩtie na athuri a kanitha tũtue JCM nĩgetha twĩkĩre Lord Store andũ mateithĩke na thĩni mateithĩke tondũ gũkũ kũrĩ andũ maraumia nĩ kũrĩa nginya andũ marabatara msaada na niĩ hakwa niĩ mwene niĩ ndirĩ na ũhoti no no tũhũthĩre njĩra o yothe tũngĩhũthĩra andũ acio mateithĩke na rĩu harĩa ndĩrona nĩ magũteithĩkĩra rĩ ndoka kũu rĩ ngagirĩrĩrio kana nganyitwo magũrũ Reverend Ben ndĩrenda ũnjokerie kĩũria gĩkĩ kũrĩ arĩa makuonaga ĩ na kũrĩ arĩa matakuonaga kũrĩ andũ mũngĩaria nao na kũrĩ mũtangĩaria nao tondũ niĩ ndĩmũhunjia mũitĩrĩrie maguta nĩ ndaiguire ũru mũno ngĩũria atĩrĩ nĩ kĩ gĩkĩ ndĩreringĩrĩria no ndioĩ andũ arĩa marĩ hau leadership ĩ no ĩkorwo ĩkĩ mislead andũ aingĩ ta niĩ andũ marenda gũkuona mena issue na nĩ serious no makahingĩrĩrio nĩ andũ arĩa makũrigicĩirie reke ngwĩre ndikumbũra nĩa no niĩ nĩ ndĩmoĩ ona ndoka ndigakwĩra nĩa ona ũngĩkenda tuonane nĩ tondũ niĩ ndirĩ wa kũhũrithania no ndĩ wa kũreke mbica Reverend Ben reke ngwĩre nĩ waruta wĩra mwega nĩ waũndeinĩre new ministers na ngai akũrathime na nĩ ũgũthiĩ kũnene no ndũngĩthiĩ o ũguo ũrathiĩ wĩna andũ maronania mbica ĩngĩ ĩrĩa we ũtarĩ ndauga ũguo nĩkĩ kũrĩ aingĩ manyũrũrĩtie mageka atĩa makĩrigĩrĩria na nĩ andũ a bata mangĩmũngĩteithania thĩinĩ wa kũhunjia niĩ ndĩ mũĩcwa kayore no nyende tuonane nawe na no nyende twarie maũndũ maingĩ na tũmenye mĩtaratara tondũ niĩ ngĩkwĩragĩra online ndĩ kanitha online tondũ ndĩngĩrĩ handũ haraihu na ndĩna kanitha no nĩ ngeragia ũrĩa ingĩ submit ũrĩa wothe ingĩenda angĩ makĩnjĩra ũku atĩ no nginya ũrute cinjui wonekane kĩ ngũria atĩ mũndũ aumĩte kaĩ gũtirĩ na hunjia ingĩ mũndũ aumĩte kayore kana aumĩte handũ hangĩ agoka kũu rĩ ndadicidĩte ũrĩa ndicidĩte tikũgerie twagerie kũhunjia no ĩndĩ ririkana nĩ tũkwendete ona nĩ ngwendete tondũ nĩ ũhunjagia wega no ũririkana nĩ aingĩ marenda gũkuona otoguo ndĩrenda gũkuona no nĩ marigĩrĩirio na makahingĩrĩrio njĩra cia gũkuona nĩ andũ arĩa ũtareciria no mahingĩrĩrie ona korwo Jesu ndarĩ mũgĩ rĩ hĩndĩ ĩrĩa marigagĩrie nginya ciana ciũke kũrĩ Jesu rĩ angĩamugire nĩ sawa no augire tigai kũrigĩrĩria ciana ciũke kũrĩ niĩ nĩ aingĩ marigĩrĩirie andũ metanĩtio na ngai gũthiĩ kũrĩ andũ arĩa marĩ na destiny yao nĩ aingĩ marigĩrĩirio no ũcio no roho no ngai arĩ ũgĩtĩ-inĩ tondũ nĩ tuoka kũũtoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ngai amũrathime ngai amwambararie na mũkorwo mwĩna kiumia kĩega na mũkorwo mwĩna mweri mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.